ya twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tukoyaga mwarimu ũrĩa wĩ TVET tondũ nĩ arutaga wĩra ũcio no oke gũkũ na athomithie part time kĩrathi kĩu kana ciana ici cithiĩ TVET ithome kĩrathi kĩu practical otherwise twaga gwĩka ũguo university tũgũcoka 844 in a new name thiorĩ theri tũgũcoka thiorĩ theri tondũ ona warora kĩgerio gĩkĩ kĩrekwo rĩ nĩ ndeciria gũkorwo na practical nyingĩ cia mbaũ na kĩ ona no gũtuma maratuma burana na mat rĩka practical kahũthũ karĩa andũ mangĩhota no ndĩreciragia mwana ũrĩa kijana ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi-rĩ na arenda gwĩka electricity rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtuonia ũrĩa angĩka nayo agĩka project ka nyamũ icio cia electricity na ka grade nĩgetha wa mathabu akĩ-grade nake wa mbindo cia moko a-grade otherwise agathiĩ atĩa tondũ niĩ ndĩreciria nĩ gũgakorwo na mũndũ wa mahenya mang'u kũringana na subject combination ciake ũmenye kũrĩa tũtirathiĩ ũrĩa tũgaga atĩ kwĩna namba ĩmwe no ũrathiĩ mang'u aca nĩ subject combination irathiĩ cukuru senior school koguo subject combination githĩ matigagĩcagũraga subject combination ũgacagũra maita matatũ irio ũgakorwo ũhetũkĩte subject combination ĩyo ũgatongoria na ũkagĩa exceeding expectation 1 na exceeding expectation 2 nĩyo kuma 75 gũthiĩ nginya 100 mwana ũcio agathiĩ national school of their choice na nĩ weretwo C1 rĩu ĩraheirwo karĩtwa tu C1 then nĩyo national C2 nĩ extra county C3 nĩ county na C4 nĩ sub county koguo mwana ũcio agathiĩ kũu angĩkorwo ndanakinyia point cia gũthiĩ kũu agathiĩ rĩu C2 nĩkĩo maracagũraga C1 C2 C3 C4 nĩgetha atĩ mwana ũcio ndekũrĩra no ũga wega mũno uga atĩrĩrĩ kũrambĩrĩria na pathway ũcoke ũthiĩ career nĩ ciana cigana cirakorirwo ciamenya career yao that's the subject uguo nĩguo thirikari yagĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ciana iria cirakoretwo ciyũrĩtie career rĩ twĩna ndagĩtarĩ aigana twĩna engineer aigana maracagũrire nĩgetha matwĩre twĩna arimũ aigana twĩna andũ a technical cigana nĩ matirĩ na information ici nĩ magĩrĩirwo kwĩra bũrũri nĩgetha university ikare ĩkĩmenyaga atĩrĩrĩ tũngĩhota ku accommodate ndagĩtarĩ aigana nĩgetha okorwo tuoyaga 800 rĩ tuongerere kwĩna ciana nyingĩ irenda gũthiĩ STEM mwena wa thibitarĩ no menye wacagũra subject combination waingĩra nacio tũrerwo atĩ nĩ ũhũthũ gũcenjia na no ũguo nderirwo ngĩingĩra university ngĩrwo ndũkamake ũreteirwo ĩno uta change mbere na kũrĩa wathiĩ kũu ũgakora kwĩna andũ metagwo university council matangĩtĩkĩra ũcenjie system nĩ ĩrahingwo koguo mũndũ no amedi thaa ici no amedi nĩ ndĩrona andũ kũrĩ cukuru ciramed no ndĩreciria waingĩra senior school tondũ mwarimũ ũcio agakorwo akĩambĩrĩria timetable yake na nĩ abangĩte nĩ ciana akambĩrĩria kũbangũra nĩ ũngĩkorwo ũrenda gũcenjia na kĩrĩa ũrenda gũcenjia gĩtirĩ cukuru ĩyo ndangĩtĩkĩria nona tareke tũrore ũhoro wa Shesheni hakuhĩ nawe.